Nĩ kuma na gĩthagathago na mĩrũrũngano kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mũtumia ũmwe thibitarĩ-inĩ wa Kanyenya ũrĩa ũrĩ mwena wa Bamachoge kaunti-inĩ ya Gĩthii. Ũkĩrĩkana mũtumia ũyũ egwĩkinyĩtie kũheo mwana ĩndĩ macũngĩrĩrio akua. Aikari magĩkinyia marĩ na matũkũya makĩenda gũtarĩrio kĩrĩa kĩahanĩkĩra mũtumia ũyũ ũrĩa ũgwĩkinyĩtie thibitarĩ-inĩ ũyũ arĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ ĩndĩ akwĩra thibitarĩ-inĩ ũyũ. Alikufa between saa 4 na dakika 2 to saa 4 na dakika 4. Alafu the nurse in charge naye anasema referral walicall a 10:45. Maabitha a borithi magĩcũngĩrĩrio kũingĩrĩra nĩguo kũhoreria ngahĩha ici iria cieyumĩririe thutha wa ndeto ĩno kũhanĩka. Kũrĩ ũguo, maabitha a thirikari ya kaunti macũngĩrĩirie gwĩkinyia thibitarĩ-inĩ ũyũ nĩguo gũtarĩria mũingĩ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. On the same note, in the same facility, we had also other mothers who are in labor who are being monitored, and I can assure you that all the other mothers who were there, they successfully delivered to a very healthy babies. Arigitani atano kuma thibitarĩ-inĩ ũcio arĩa magĩte na nguraro itiganĩte nĩ mathiĩte na mbere kuamũkĩra urigiti. Wacha tusikize vile wanavyosema madaktari wakubwa na vile serikali ya investigation kupitia kwa DCI wanavyofanya kazi yao, ndio tuweze kurelease report kama itawezekana, kwa sababu these things are confidential. Madaktari wanasema kwamba habari kama hizi haziwezi kutolewa mpaka kuwe na idhini. Hata hivyo, wacha ukweli uweze kuonekana katika those investigations. Maabitha a borithi makiuga nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie gĩkuũ gĩkĩ gũkũ thibitarĩ ũyũ kĩhingwo hi na hi. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua Wamboshi.